Kĩbakĩ andigĩire niĩ economy ya milioni trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari ngamũ na nĩwe ũcio ĩni. Ĩni, ĩni, ĩni. Eh? Ũrĩa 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 nganengera thirikari nĩguo githĩ ndiamwĩra Kĩbakĩ andigĩire niĩ economy ya trilioni cigana nĩguo ũrĩa niĩ nganengera thirikari na nĩ mwamũgweta nĩguo ngamũtigĩra economy ya trilioni 13 mũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute eh? Atĩ wĩra ti mũrute. 5 ngamũnengera economy ya trilioni 16, sorry, 13, 13 trillion. Ĩyo nĩyo economy ĩrĩa ngatigĩra mũnene ũrĩa ũroka. Macoke haha matinde makĩaria haha atĩ tondũ matiracokeria ũmũthĩ nĩ ngũmacokeria na nĩ ngũmera.